nĩ ngatho mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ harĩa tũkaga tũkamenya ũhoro wĩgiĩ ũndũire witũ. Nĩ twacokereria mũtarani witũ na nguona ndũmĩrĩri nĩ matũmĩte nyingĩ mũno makĩũria ciũria angĩ makĩnjĩra ngwĩre tabarĩra nĩ njega na ngacokia ngatho. Thengio tondũ wawe ũtũmĩte ndũmĩrĩri thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri amu nĩ ngũkorwo ngĩũria ciũria cigana ũna. Na he mũndũ ũranjũria kĩũria wĩ haha aranjĩra atĩrĩrĩ, aranjĩra mimi Shiko kutoka Kiambu, arauga mama yangu alituambia akikufa tusiende mazishi yake, akorire tũgwĩka atĩa mami wao amĩrire yakwa matigathiĩ mathiko make. Rĩu ngwĩciria no tũingĩra rĩu kaũndũ kau ge gũtũma tũingĩre ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩrumi kĩna mwario na nĩ tũkaria ndeto icio wona Ngai atũkinyanĩria kiumia tũrorete kĩrumi kĩna mwario tondũ twarie ũhoro wa kĩrumi gĩa ciĩko gĩtena mĩario. Rĩu tareke twarie ũhoro wa ũyũ angĩkorwo nyine muoyo rĩ, ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwamba kwarĩrĩria ndeto icio rĩu na nĩgetha akundũre ciugo iria noe mũgambo ũcio nĩguo tondu Gĩkũyũ kiuga atĩ mũgambo wanagwa woyagwo na ũngĩ. Ũguo nĩ arekirie mũgambo wa matikanathiĩ matikanamuone matikanamũthike na maũndũ macio mangĩ. No o kanua kau koigire ũguo rĩ, kangĩgĩa na mũndũ ũgũka gatagatĩ-inĩ kao rĩ, mũgambo rĩu no ũhote kuoywo tondũ muoyo. No angĩkorwo nĩ akuĩte rĩ, gũtuĩke nĩ akua atanathikwo kwambe gũtigĩrĩrwo atĩ mũgambo ũcio nĩ woywo. Rĩu hau nĩ ga process gũkorwo kahũthĩrĩte mũndũ ũngĩ ũrĩa wĩtanĩtio na mũndũ ũrĩa na nĩ hekũbatara nginya harĩ thiĩ hagĩe na nginya igongona. Ũguo nĩ kuga ĩno nĩyo ndagĩka ĩrĩa mangĩhota gũthengio ũndũ ũrĩa tondũ akua rĩu ningĩ nĩ kũrita ritũhaga. Wona arĩkia gũthikwo rĩu gatuĩka rĩu kĩũndũ kĩnene. Nĩguo ha nĩ ngatho mũno. Thengio mũndũ gwĩtwo aranjĩra njĩtagwo Kago Mũkũrinũ na ngũria atĩrĩ, mũtiganĩte na mũtumia na nĩ ũhandĩte ithĩgĩ na nĩ mũragĩte kana gakairĩtu, kĩirĩtu gaka kangĩtua kũhika rĩ, nĩ ũbatiĩ kũgera kĩrĩa watwarĩte njokeria na nĩngũkena mũno. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩgĩra kĩrĩa watwarĩte tondũ wahandire ithĩgĩ na ithĩgĩ nĩ rĩomire nĩ tondũ wa gũikara. Ũndũ wa kerĩ to ithĩgĩ ndũngĩrauga atĩ nĩ wahandire ithĩgĩ itheri tondũ wahandire ithĩgĩ na akĩhanda itimũ. Ndikanona ahandire ithĩgĩ na akĩhanda itimũ. Yes. Oire mũirĩtu ũrĩa wene nyondo irũngiĩ rĩu nĩ agũithia nyondo acoke agĩre ithĩgĩ rĩake. Mũndũ ũcio githĩ ndũrona ona agire gũkorwo akĩrĩha ihu rĩa mwana ũcio mwe. Nĩguo no abatiĩ gũkorwo akĩtwara ona nĩ ambe arute ngoima ona kwaga kũgucanio atuĩke wa gwĩtagwo gũtharia nyũmba, atuĩke wa gũtharia nyũmba ya mũtumia ũcio nĩgetha amuohore. No ndabatiĩ gũkorwo agĩka mathabu ma gũthiĩ kũgĩra ithĩgĩ. Aca ũcio korwo nĩ niĩ ngoretwo ngĩndirana nake hakwa ona ithĩgĩ nĩ rĩomie. Ona ingĩmũria nĩ ithĩgĩ nĩ rĩarĩ mĩri nĩgetha rĩtuĩke njĩre nĩ woka kũiyĩra. Ngatho mũno. Baba nĩ erĩte my brother ndakana mũciare na aheo kahĩĩ ka mbere gagĩkua. Then baba akĩmwĩra nĩ amuohera akĩheo twins na me muoyo matirĩ na thĩna. My bro nĩ athĩnagio nĩ mwĩrĩ na ndonekaga mũrimũ no akorwo nĩ baba ũmũrumĩte. Na Kairũ kiumia kĩu kĩrathirire ndĩrakwĩrire Mũgĩkũyũ ndarĩ core atĩ ndakũrekera. Mũgĩkũyũ auga ndahoya thĩnjo. Nona he thĩnjo ĩtarĩ thakame. Rĩu mũndũ ũcio ona ongo gĩthimi nĩ mwana gũkorwo muoyo kana mũkuũ rĩ, kĩu ti gĩthimi kĩiganu. Tatĩ ciugo iria mate mararĩa nĩgetha maitanĩre, yani mathenganĩrie ũru ũrĩa marĩanĩre rĩ, ũru ũrĩa ndũrĩ ũrathira. Na haha nĩho ũiguaga ngiuga Mũgĩkũyũ ndarĩ atĩ nĩ ndakũrekera nĩ core. Hau no nginya hagĩe na igongona, no nginya gũitwo thakame nĩgetha mateithanũre ndeto ĩyo. Ona ũtuĩka mũndũ ũngĩ anjũrire mbũri ciothe cikuma sister yakwa arakarĩtie mami aririkanaga akarĩra tũgwĩka atĩa. Rĩu githĩ ndũrona rĩu ngwĩciria rĩu nĩ wona atĩ aririkanaga akarĩra nĩ kĩrumi rĩu kĩu gĩa ciĩko
nona uguo nyina ararira ri ureciria mwaro wa nyina ucio ndakarira ithenya-ini riu ureciria arikia kurira njiarwa ciake itikarira uria wiho ni undu umwe na ni ngwenda fiu aciari munjirorere mungurire maitho gutire muciari mugi urumaga ciana ciake na nituguka kiumia kiu kingi tugoka nitukona uria muciari arumaga mwana omwe ciana ciothe ikagaya kirumi kiu nona uguo na nitukariria ndeto cia muthemba ucio nigetha tuone no ratwirire ingikorwo ndi murume ona uria tugiciaranirwo onake ni waho nitugoka kuona riu ungiruthiriria riu kirumi giki ri kirumi giki kiranyita muiretu giki ni gia ciiko na kirumi gia ciiko gitihutagia andu aya angi muno kigekaga muno mundu uri orongoreirio nona no riu tondu maithori mau aratatia tiri-ini ri nona inaguo tiri umurerere ni muciari waku ni tondu wa nda yake na nikio hindi ciothe ungikona nyukwa arakarite fiu ni mundu muru wa nyukwa muthaithe muno tondu we niwe araruma we niwe araruma riu koguo andu acio ni mathie metha mwaro wa nyina metha mwaro wa nyina ri marie nake arema ni moke mahere na mathuthire na mathaithe ngoro ya nyina wao itige uru uria no tiga uthondeka ati ni akona ukonanira nake ni ngatho muno Kairũ njitagwo Ngui kuma Kikuyu nderetio ni yanjaka muno ndiroria mundu angienda utaro kuma kuri mutarani ucio angika atia mundu gwitwo wa Ngui ito na mbegu yetera tuheane namba nigetha ni tukuheana na nyonaga andu muthenya wa Monday, Tuesday na Wednesday na riu ni ngukimwira haria tugugicamania kamwiria Ngai akiheanite wabici niguo ni ngatho muno ayo ngiroria atiriri mutirire agirirwo ni kwamukira ki kuma kuri aria atirite na kugikinya dana kinengerwo ri kana dana iganira ri agirirwo kuoya ikinya ririku wa mbere mutirire gwendo menye mutirine amatiragwo na kindu kia mbere mario kuria kiganda-ini thiko ya kanari gwakinya muthenya wa gatano hindi iria guthiaga ciana iria kurathimwo na mukuyu witagwo igongona rio kuyuri nao makoragwo muthenya ucio mathinjirwo thenge na muthenya ucio ni maheagwo gacohi kanini tu na magethamba moko na ngogoyo no mundu ucio umenye ni aturia ndugu yake na mwanake uria na kuguo ithe wa mwanake uria ri ndariaga kindu arituika wa kuhe mwanake uyu ukumutireire muruwe tondu niwe mutari wake wa hakuhi na hindi ciothe mundu uri gutirite ri akoragwo na status ya thoguo ni twarawana na nikio giatumire tuge andu ni matige gucenjania utirani na maundu ma mucii nigetha status icio cigatiga kuhingicana uguo mundu ucio ri hindi ciothe ni wagire gukorwo kimenya ati we ni wagire gukamuhe kindu ni tondu wa uguo agutiri onake muthuri ni agire kuhe ucio utirite muruwe kindu ni tondu wa kumutirira muruwe thengio muno ndagika citu itutengeretie muno no he mundu roria atiriri ni ari mutumia oigaga ndangihe mwana wa muiritu mugunda ari murwaru muno muiritu umwe wake ni amuthenirie muno aheo kagunda gake mwanake wao ni aregire kumahe ni akanyitwo ni kirumi mwanake kuma Kirugwea mwanake wao muciari guciari akuire mwanake wao ni aregire kuhe muiritu ucio wa mathaithiria muhe mugunda akirega kumuhe riu kana kanyitwo ni kirumi wauga ati muiritu uyu athaithaga nyina murwaru nyina aregete kumuhe mugunda agicoka wona muthaithari ndanauga ni aheirwo nona tondu ndanatheria oiga ni aheirwo ati riu nigetha muru wa nyina atuike ndekumuhe no ni ngwenda umenye ati angikorwo ni mwaro wa nyukwa Kairũ ri nyukwa no arege kumuhe mugunda na nie ndigitauto ni mwaro wa maitu ri njoke ni uria nguhetwo ndimuhe nona ona ndamu hatire bara to niene ni nguhe niene ni nguhetwo na hindi ya heirwo ri fata no mawatho na mitaratara na agoro gwi bara nene muno ekuo ni ciana iria iciaritwo ni atumia aria matahikite kana aria mahikukite
wona ciaga yari hindi ciothe ciana icio nĩ irabatara ciharũkio thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa mamawe na njĩra ya gũciarwo na mbũri nona o nĩgetha matige kũrũa tondũ andũ acio nĩ mũhĩrĩga ũngĩ matige kũrũa na mamawe ũguo ndanatheria wega nĩgetha hataũke ndĩkĩ araria ũhoro wakĩo na nĩguo ciona nĩ ũraigua ũguo ndanatheria wega no ngĩakoria mũciari ũtarĩ mĩthiĩre mĩega no atigire mũndũ kĩrumi ciana harĩa tũkwarĩtie mũciari angĩkorwo na mĩthiĩre mĩũru rĩ ndũkae gũkira wĩcirie atĩ status yake ya ũciari nĩ ĩgũthira nĩ tondũ wa mĩthiĩre mĩũru nona na hĩndĩ ĩyo ũiguaga mũndũ nĩ aumagaraga agathenga rĩ ndathengagĩrĩra mũciari nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ tondũ we nĩ ũkuona mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega ya mũciari waku wanjĩrĩrie kwĩhe ihoto atĩ mũndũ ũcio nĩ eka ũru na nĩ ngũmũhũra rũhĩ nũma nĩ ũgwĩkĩte ũru no ti mũrũguo nĩ thoguo ndikanona ũguo mũrũguo nĩ we ũngĩhũra thoguo no thoguo ona ũngĩkora gĩko kĩrĩa ekĩte rĩ no mũhaka ũgirie guoko gwaku kũmũhutia no mũhaka ũgirie kanua gaku kũmwĩra ciugo tareke nyambe ngũrie ũhoro he mũndũ ũmwe wanyuire ndibei wetagwo Nuhu nĩguo kaĩ ekĩte gĩko kĩega gĩa kũnyua ndibei ĩgaikare njaga no nĩ agire kũruma mũrũwe nĩ tondũ wa ũguo ũguo nĩ kuuga thoguo nĩ egwĩka gĩko kĩũru no ndekwaga gũkũgwatia kaĩ Nuhu egwĩkĩte wega nĩ kũnyua ndibei yacio agaikara kĩng'e ũguo aikarĩte ta cuba yathamĩti kanua ndekĩte wega arabu rĩnga thũgũndo he mũndũ auga kairũ na gĩtaũ mũrĩega nyina wa mũirĩtu aracirie indo ciothe aracirio indo ciothe ciothe ciendekaga cia rũracio na nĩ tondũ ndiarĩ kĩndũ anjĩtirie o gatume kanini ngĩthĩnja na ngĩthĩnja na gũgĩtuĩka aroria we tondũ ndarĩ indo etirio kĩndũ kĩnini kana rũracio nĩ rũkinyanĩru rĩu ti rũkinyanĩru gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi mũirĩtu oimaga indo ici oimaga njohi ĩyo nĩ ya mũhĩrĩga kwĩna ndĩa nĩ ya mũhĩrĩga nĩko gatume kau aroiga marigũ ikwa indo icio ciothe wonaga ikĩrĩo icio nĩ cia mũhĩrĩga hena mbũri cia mĩrongo icio nĩ cia ithe wa mũirĩtu na ihĩ ciake hena indo ciĩtagwo cia maha kana maruta indo ici cia maha kana cia maruta nacio iganĩtio maita mana hena ũihwa ũcio nĩ wa mama wa ciana ciake hena ũgendi ucio ni wa baba mukuru kana baba munini wa muiretu ucio ahikĩtie hena indo cia muthuri na hena indo cia mutumia riu nigetha muthoniwe amwire arehe gategwa ri njohi ya muhiriga ri kare ya ithe nigetha ithe aheane ngoima cia muhiriga na nde ya muhiriga ri ithe aheanire aria tondu niwe muhiriga tondu muhiriga niguo abatie kuheana kindu kiria abatie kuheo mburi cia mirongo gwakinya ni mahari aheire mwanake ucio gategwa kau agigeta ni kororacio tondu ciana ici ciake itikabatara kuhoerwo irua mama we niwe wabatie gukorwo akiheana he kindu gigwitwo ugendi tondu ni cia mugendi wa ithe na uria urendia muiretu tondu we ni aturaga aruthiriirie etereirie ugendi wake ogokari ugendi wake auheanire kari we wari mwene mwana wiki mundu akoragwo mwene mwana agiciara nona no wambiriria kurera acera gwakwa ngamune ngwaci tukambia kurera nawe na ririo gakinya kwendia ri ni wa nyumba yanyu ni twarawana na ni wa muhiriga uguo ndakae kuga ati ni aheirwo muka ti muka aheirwo ni kirumi aheirwo iyo ni nguki aheirwo hatire kindu ahetwo thank you muno ngithiria mutarani no mwire ni araturuta maundu mega no mwire ahe namba yake ya thimu thank you ikara mutambo-ini namba ya thimu ni ukumiona thank you mundu gwitwo Alois Gitau uranjira wi mutambo-ini ni muthikiriria witu na atuthikiragia na radio kuma kuria Jabi-ini mundu gwitwo Kings Mwangi kuma kuria Naivasha kwa Beni na nenda kuona wi mutambo-ini ndaka citunithirikiire he atumia maranjite ngugethie kundu turangite mathiko na kundu gwitwo Gatundu itararikana Gatundu kugura karetagwo atumia cio maranjite nginya maritwa mao no ndamariganirwo angikorwo mwi mitambo-ini yu murandomite ngeithie mutarani witu ndamugeithia muno kuma kuria Gatundu na kiageithika muno niguo ndaka citunicia umahe namba ya thimu no mere kuri maroria kirira kionekaga ku kia ruracio tugio horo kirira ni kionekaga tariu guku na Nairobi kwe duka ithatu irendia naona mundu ahurira ni ngumwira duka icio haria ciri na tariu mundu ena Ikuru kana kuria kungi oguothe
ahura nĩ twĩkagĩra Nissan yaku kana ngari yaku nĩ ĩgatwara ĩtapaso nĩ ĩgatwara nginya kuo. Ũguo mũndũ ahũrĩra nĩ ngũmũtarĩria kũrĩa gũtwara, no ndakahũre rĩu thimũ nĩ horetie ngahingũrĩra rũciũ rũcinĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Gĩtawa wa Mathu, mũithiegeni wa Mbare ya Njano, rika rĩa Mwangi, iciarĩrwo nĩ kũrĩa Gatamaiyũ mwena wa Rari, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0712342773 0712342773. Rĩu ngwenda kuga nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwene Nyaga agatũhe kamweke kangĩ rĩngĩ, areke tũnyite mũthĩgi ũyũ tũikarĩre njũng'wa nĩgetha tũrunye cia rũrĩrĩ, ũkwĩrwo tigwo na thayũ wa Mwene Nyaga na njuge gũthiĩ na gũtigwo na wega gũtigiragia andũ makonana nginya rĩrĩa tũkaheo kamweke rĩu hĩndĩ ĩngĩ ũthiĩ na ũgĩe na mahinda mega. Ngai akũrathime. Thank you muno. Nĩ ngatho muno mwĩrori tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno rĩrorete kwĩhanda thaa ithatũ tũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro, na nĩ ndacokia ngatho muno ona inyuĩ mũgũtũthikagĩria na redio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, icigo nyingĩ mũno FM handũ ya Roma. Nĩ ndacokia ngatho muno nĩ gũtwĩrorera, na mũngĩenda angĩkorwo hihi no hĩtũkĩrwo nĩ kaũndũ no ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube ũngĩ-search mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ kana ũndũire wa Mũgĩkũyũ, nĩ ũkuona irĩra ici nyingĩ mũno ci hau thĩinĩ wa YouTube na nĩ ũkwĩrorera angĩkorwo hihi kaũndũ ga kũhĩtũkĩrĩra. Na ngacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo James Kairũ, nyuma tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ gũkũ nĩ kwa Njata TV, na nĩ ngũkorwo wĩikare na thayũ, Ngai witũ akũmenyerere o nginya mũthenya ũngĩ tũgacokanĩra haha ũguo. Thank you.